Wĩ mwega mũthikĩrĩria wa Mũnjirũ wa Mwangi YouTube channel. Nĩndakũnyita ũgeni oro rĩngĩ gũkũ kwa Mũnjirũ wa Mwangi YouTube channel, ngĩkwĩra ũkuhĩrĩrie tũthome kiugo kĩa Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya ũrĩa tũrathimĩire tũhote kũigua kiugo gĩake na atũme gĩtuĩke gĩa gũteithia ngoro citũ ona mĩoyo itũ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ mwega Ngai atũrathimĩte naguo tũhote kũigua kiugo gĩake kuma kĩambĩrĩria 37 kamũhari ka mbere nginya kamũhari ka 36 na namba cia magũrũ-inĩ mũndũ wĩna kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩa tene mabuku-inĩ maya makũrũ nĩ namba 46 o nginya namba 48. Tũigue ũrĩa Ngai arenda gũtwĩra kumania na ithoma rĩrĩ, na nĩ ngũthoma. Nake Jakubu agĩgĩtũũra bũrũri ũcio ithe atũũrĩte mũgeni, na nĩguo bũrũri wa Kaanani. Naguo ũhoro wa njiaro cia Jakubu nĩguo ũyũ: Jusufu wa mĩaka 17-rĩ, arĩithagia mbũri cia ithe mena ariũ a ithe, na arĩ mwanake mũnyinyi wa thiritũ ya ariũ a Bilha na ariũ a Zilipa, atumia a ithe. Nake Jusufu agĩkĩhe ithe wao ũhoro wa ũrĩa acio angĩ macukĩtwo. Na atĩrĩrĩ, Isiraeli nĩendete Jusufu mũno gũkĩra ciana iria ingĩ ciake ciothe, nĩ ũndũ nĩwe mũriũ ũrĩa aciarĩte mũkũrũ. Na nĩamũtumithĩirie kanjũ wa rangi wa mĩthemba mĩingĩ. Nao ariũ arĩa angĩ a ithe makĩona atĩ ithe wao nĩamwendete gũkĩra acio angĩ othe, magĩkĩmũthũũra na makĩremwo nĩ gũcoka kũmwarĩria na wega. Nake Jusufu agĩkĩrota kĩroto akĩhe ariũ a ithe ũhoro wakĩo, nao magĩkĩrĩrĩria kũmũthũũra nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Agĩkĩmera atĩrĩ, ta thikĩrĩriai ndamũthaitha kĩroto gĩkĩ ndotete. Atĩrĩrĩ, nĩ kuoha tũrohaga itĩĩa cia ngano tũrĩ mũgũnda, na atĩrĩrĩ, gĩtĩĩa gĩakwa kĩrehanda na igũrũ, nacio itĩĩa cianyu irathiũrũrũkĩria gĩakwa, na mbarĩ ciothe irakĩinamĩrĩra ikĩnyihĩrie. Nao ariũ a ithe magĩkĩmũũria atĩrĩ, anga ũgũthamaka waya gũtũthamakĩra we, ona kana ũgagĩtwatha? Magĩgĩkĩrĩrĩria kũmũthũũra mũno nĩ ũndũ wa iroto ciake, ona nĩ ũndũ wa ndeto iria aragia. Ningĩ akĩrota kĩroto kĩngĩ, agĩkĩhe ariũ a ithe ũhoro wakĩo akiuga ũũ: atĩrĩrĩ, rĩu ndĩkũrota kĩroto kĩngĩ, na nĩkĩo gĩkĩ: atĩrĩ, riũa na mweri ona njata 11 ikĩnyinamĩrĩra ciĩnyihĩirie. Nake Jusufu akĩĩra ithe ona ariũ a ithe ũhoro wakĩo. Ithe agĩkĩmũkaania akĩmũũria atĩrĩ, kaĩ kĩroto kĩu ũrotete gĩtariĩ atĩa? Anga niĩ na nyũkwa ona ariũ a thoguo twaya gũkũinamĩrĩra we? Ariũ a ithe magĩkĩmũiguĩra ũiru, no rĩrĩ, ithe agĩtũũra aigĩte kiugo kĩu ngoro. Ningĩ ariũ a ithe magĩgĩthiĩ kũrĩithia mbũri cia ithe wao mwena wa Shekemu. Nake Isiraeli akĩĩra Jusufu atĩrĩ, githĩ ariũ a thoguo matirarĩithia mbũri Shekemu? Ta gĩũkĩre ngũtũme kũrĩ o. Nake Jusufu agĩkĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, niĩ ũyũ haha. Isiraeli agĩkĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra ũkarore kana ũrĩa ariũ a thoguo makĩrĩ o ahoro, ona kana mbũri nacio ikĩrĩ oho, ũcoke ũhe ũhoro. Agĩkĩmũrekia, nake agĩkiuma kũu gĩtuamba kĩa Hebironi agĩkinya Shekemu. Na rĩrĩ, mũndũ ũmwe agĩkĩmũkora agĩcanga kũu werũ-inĩ, agĩkĩmũũria atĩrĩ, nĩkĩ ũracaria? Jusufu agĩkĩmwĩra atĩrĩ, nĩ ariũ a awa ndĩracaria, ta njĩrĩra harĩa mekũrĩithia. Nake mũndũ ũcio agĩkĩmwĩra atĩrĩ, nĩmathiĩ mathenga haha, tondũ ndaigua makiuga atĩrĩ, nĩtũthiĩ Dothani. Jusufu agĩkĩrũmĩrĩra ariũ a ithe akĩmakora kũu Dothani, nao magĩkĩmuona haraya, na atanamakũhĩrĩria makĩmũcirĩra makiuga mamũũrage. Magĩkĩaranĩria makiuga atĩrĩ,
Onei mũnene wa iroto nĩagĩũkire. Rĩu-rĩ, kĩrekei tũmũrage, tũmũikie irima rĩmwe rĩa marima maya, tũkoiga atĩrĩ nĩ nyamũ njũru ĩmũrĩte. Tũgakĩona ũrĩa iroto ciake igakinya. Nake Rubeni aigua ũhoro ũcio akĩmũhonokia harĩ moko mao, akiuga atĩrĩ, nĩtũtigai kũmũruta muoyo. Ningĩ Rubeni akĩmera atĩrĩ, tigai gũita thakame, mũikiei irima rĩrĩ rĩa haha werũ-inĩ, no ti wega mũmũhutie na moko manyu. Nake oigire ũguo nĩgetha amũhonokie, amũrute moko-inĩ mao, amũcokerie ithe. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ Jusufu akinya harĩ ariũ a ithe, magĩkĩmwaũra kanjũ wake na kanjũ ũcio wa rangi wa mĩthemba mĩingĩ ũcio ehumbĩte. Magĩkĩmũnyita, makĩmũikia irima, narĩo irima rĩu rĩarĩ itheru, rĩtiarĩ maĩ thĩinĩ. Nao magĩikara thĩ marĩe irio. Magĩgĩtira maitho, magĩcũthĩrĩria, makĩona Aishumaeli gĩkundi magĩthiĩ rũgendo, moimĩte Gileadi. Marĩ na ngamĩra ciao ikuĩte mahuti marĩa manungaga wega na ũbani, na ũũkĩ wa ngoma wĩtagwo manemane. Magĩcikũrũkia macitware Misiri. Juda agĩkĩũria ariũ a ithe atĩrĩ, hakĩrĩ kĩguni kĩrĩkũ tũngiũraga mũrũ wa ithe witũ tũhithe ũhoro wa thakame yake ĩrĩa tũitĩte? Ũkai tũmwenderie Aishumaeli aya, tũtige kũmũhutia na moko maitũ, nĩ ũndũ nĩ mũrũ wa ithe witũ, na tũrĩ o mũthimo ũmwe nake. Nao ariũ a ithe magĩkĩmũigua. Naho hau marĩ hagĩkĩhĩtũkĩra Amidiani a wonjorithia, makĩmũgucia, makĩmũruta irima, makĩmwendia cekeri 20 cia betha harĩ Aishumaeli acio. Nao andũ acio magĩthiĩ na Jusufu makĩmũkinyia Misiri. Nake Rubeni acoka irima-inĩ, agĩkĩona atĩ Jusufu ndarĩ irima, agĩtembũranga nguo ciake, agĩcoka harĩ ariũ a ithe, akĩmera atĩrĩ, mwana ũrĩa ndarĩ ho, na niĩ-rĩ, ngũkĩgera kũ? Magĩkĩoya kanjũ wa Jusufu, magĩthĩnja thenge, makĩũtombokia thakame-inĩ yayo, magĩgĩtwarithia kanjũ ũcio wa rangi wa mĩthemba mĩingĩ makĩũhirĩra ithe wao. Makĩmwĩra atĩrĩ, kanjũ ũyũ nĩ kuoya twawona, rĩu ta no kĩmenye kana nĩguo kanjũ wa mũrũguo kana tiguo. Nake Jakubu akĩũmenya, akiuga atĩrĩ, ti-itherũ nĩguo kanjũ wa mũrũ wakwa, nĩ nyamũ njũru ĩmũrĩte, hatirĩ nganja Jusufu nĩ mũtinangie nĩ nyamũ. Jakubu agĩgĩtembũranga nguo ciake, akĩhotora tama wa ikũnia njohero, agĩkĩrĩrĩra mũriũ matukũ maingĩ. Nao ariũ ake othe na airĩtu ake othe magĩũkĩra makamũkirie maithori, na akĩrega gũkirio, akiuga atĩrĩ, acani, ngũtũũra ndĩ ona maithori o nginya rĩrĩa ngathikwo, nũmĩrĩre mũrũ wakwa o kũu kwa ngoma. Ithe agĩkĩmũrĩrĩra. Nao Amidiani acio magĩkĩendia Jusufu kũu Misiri, makĩmwenderia Potiforu, mũnene wa thigari a kũrangĩra korokoro, wehokeirwo wĩra wa nyũmba ya Firaũni. Hau nĩho tũgũkinyia ciugo cia mũthenya wa ũmũthĩ. Nguga Mwathani arathime ciugo ciake na atũme cituĩke cia gũteithia ngoro citũ ona mĩoyo itũ. No tũgũthiĩ na mbere tũgĩthomaga ithoma rĩu rĩngĩ, tũigue kana nĩ wega gũtaũra iroto kana nĩ andũ othe meragwo kĩroto kĩrĩa ũrotete. Niĩ nguga ti andũ othe meragwo kĩroto kĩrĩa ũrotete. No tũgũthiĩ na mbere tũtwaranĩte hamwe. Mwathani agũikarie thayũ na agũtũrie, na nĩ thengiũ.